Gũtambũrũkĩria na gũkũihũrĩra mũtambũrũko witũ wa mohoro hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ arĩ tarĩki 15 mweri wa gathano. Niĩ ngĩkũnyita ũgeni njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, nake mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wanjikũ wa Njũgũna. Rĩu ndĩrenda tũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Mwaũra wa Gunya ũrĩa wambĩte hema thĩinĩ wa wadi ya Mũgũga kaunti-inĩ ya Kiambu, agĩtũmenyithia ũrĩa mĩhang'o ya ũtari wa kura ĩragĩthiĩ na mbere mwena ũcio. Twĩkũririkania atĩ mĩhang'o ya gũikia wa kura yambĩrĩirie thinacara cia ũmũthĩ, nĩguo tũkĩmenye hihi maũndũ maragĩthiĩ atĩa. Mwaũra wa Gunya, nĩ njũĩ nĩ ũrakĩnjigua. Maũndũ magĩkinyĩtie kũ kana mĩhang'o ĩgĩkinyĩtie kũ gũkinyanĩria na rĩu? Thengiũ mũno Gathoni wa Ng'ang'a, na toguo agĩkorwo ũkiuga nĩ atĩ kwa ndagĩka ĩno nĩ atĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩragĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere nĩ ũtari wa kura thĩinĩ wa gĩthurano kĩnini kĩrĩa gĩkorirwo gĩkĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa harĩ ceceni ciothe 29 iria cikĩũmbĩte wodi ĩno ya Mũgũga thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Kiambu. Ũtari wa kura nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na thĩinĩ wa ceceni icio ciothe cia ũtari wa kura, na ona ciarĩkĩrĩra maumĩrĩra macio magakorwo makĩrehwo gũkũ thĩinĩ wa ceceni nene ya ũtari na wonganĩrĩria wa kura icio. Ĩno arĩyo ceceni nene thĩinĩ wa wodi ĩno ya Mũgũga, arĩyo ceceni ya thukuru wa secondary wa Mũgũga wa Gatonye nĩguo ũgĩtagwo, na kũrĩa mĩhang'o ĩno yothe ĩragĩkorwo ĩgĩtabanĩrio, kũrĩa wona maumĩrĩra macio makorwo makĩrĩkia gũtarĩrwo thĩinĩ wa ceceni icio 29 cia ũikia wa kura, maragĩkorwo makĩrehwo thĩinĩ wa ceceni ĩno nĩgetha magakorwo makĩanĩrĩrwo kĩng'ang'a-inĩ na maabithaa kana mũrũgamĩrĩri mũnene wa mĩhang'o ya ithurano thĩinĩ wa wodi ĩno agĩkorwo agĩtabania wonganĩrĩria wa kura ici ciothe, nĩgetha gũkorwo akĩmenya hihi nũ ũgĩkoretwo agĩtongoria thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ kĩnini, nĩgetha ndagĩka ya mũico agĩkorwo akĩgĩa na maumĩrĩra ma mũthia ma gũkorwo akĩonania no gũkorwo akĩanĩrĩrwo ta mũhotani thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ kĩnini kĩa wodi ĩno ya Mũgũga. Ngĩkũmenyithia hanini nĩ atĩ mũigana wa ahũranĩri ana nĩo maragĩkoretwo makĩyumĩria thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ kĩnini, na korwo mũhũri wakwa wa mbica no agĩkorwo agĩkuonia maumĩrĩra ũrĩa maragĩkorwo magĩthiĩ na mbere gũkorwo makĩingĩra kwa ndagĩka ĩno, nĩ atĩ harĩ ceceni ciothe 29 cia ũikia wa kura, ceceni 5 tu nĩcio irĩkĩtie gũkorwo igĩkinyia maumĩrĩra macio marĩa magĩkoretwo magĩkinyia thĩinĩ wa ceceni ĩno, na magakorwo makĩanĩrĩrwo kĩng'ang'a-inĩ nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya IEBC Evanson Gĩthĩnji. Arĩ ceceni 5 na iria iragĩkĩonania atĩ Thũmbĩ Peter Kamau wa kĩama kĩa UDA nowe ũgĩthiĩte na mbere gũkorwo agĩtongoria na mũigana wa kura 678, arĩkĩo gĩcunjĩ kĩa 53 gĩa kura iria igĩrĩkĩtie gũkorwo igĩtarwo kwa ndagĩka ĩno, akĩrũmĩrĩirwo nĩ Mũng'ara Joseph Gĩthĩnji wa kĩama kĩa Jubilee ũrĩa nĩwe ũkĩrĩ wa kerĩ na mũigana wa kura 583, arĩkĩo gĩcunjĩ kĩa 46 harĩ igana gĩa kura iria irĩkĩtie gũkorwo igĩtarwo. Nake Mũmbi Moses Gĩcaũ wa kĩama kĩa Third Way Alliance akĩrĩ na kura 16, arĩ gĩcunjĩ kĩa 1 harĩ igana, na wa mũthia akĩrĩ Peter Mũgo Njoroge arĩwe ũkĩrĩ na kura 3, kĩrĩa nokĩo gĩcunjĩ gĩa 0 harĩ kura harĩ igana harĩ gĩa kura iria irĩkĩtie gũkorwo igĩtarwo kwa ndagĩka ĩno. Ũguo ndagĩkũmenyithia nĩ atĩ icio nĩ ceceni 5 harĩ ceceni 29 iria ikĩrĩkĩtie gũkorwo igĩkinyia maumĩrĩra macio thĩinĩ wa ceceni ĩno. Iria ingĩ iragĩthiĩ na mbere gũkorwo ikĩrĩkĩrĩria ũtari wacio na maumĩrĩra macio magakorwo makĩrehwo gũkũ, arĩ kĩonereria kĩa atĩ mĩhang'o ĩno ta ũrĩa tũgũkĩmenyithĩtio nĩ megũkorwo magĩtanya gũkorwo makĩrĩkĩria mĩhang'o ĩno gũgĩkinyĩria mathaa-inĩ marĩa ma thaa 4 kana thaa 5 cia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Na toguo ũragĩkorwo ũkĩthikĩrĩria atĩ ndagĩka ĩno hakĩrĩ na ceceni ĩngĩ ya ũikia wa kura yagĩkorwo ĩgĩkinyia maumĩrĩra macio thĩinĩ wa ceceni ĩno marĩa maragĩkorwo makĩanĩrĩrwo ndagĩka ĩno. Arĩ mĩhang'o ĩrĩa tũragĩthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra nayo, ũkĩririkana mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo mũingĩ wa wodi ĩno ya Mũgũga thĩinĩ wa wodi wa gĩcigo mbunge gĩkĩ gĩa Kabete ũgĩkorirwo ũkĩgĩa na mweke gũkorwo ũkĩyumĩria na kũrika irebe-inĩ nĩgetha gũkorwo magĩcagũra ũrĩa ũgũkorwo akĩrĩ MCA wao kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Nĩkũmenyithio hanini nĩ atĩ mĩhang'o mũthenya wa ũmũthĩ ĩgĩthire na mbere gũkĩringana na meharĩrĩria ma kamĩtĩ ya ithurano IEBC, kũrĩa gũtakĩrĩ gĩko ona kĩmwe kĩa ngũĩ kana mbara gĩkorirwo gĩkĩyumĩria thĩinĩ wa mĩhang'o ĩno yothe ya ũikia wa kura, ta ũrĩa tũgĩkĩanĩrĩire na mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ĩno ya IEBC gũkorwo agĩkorwo agĩtũmenyithia mũigana kana gĩcunjĩ kĩa 45 kĩa aikia a kura nĩo makorirwo makĩyumĩria thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ kĩnini, akĩrĩ ũndũ megũgĩtanyĩte ũkĩririkana ithurano nini gũkũ bũrũri-inĩ gĩkoragwo ikĩgũmĩirwo nĩ ũnyihu wa aikia kura arĩa makoragwo makĩyumĩria mũthenya wa ũikia wa ithurano. Mathaa-inĩ ma kĩroko nĩ tũkĩonire ahũranĩri matiganĩte magĩikia kura, no gĩko kĩrĩa gĩkorirwo gĩkĩyumĩria nĩ kĩrĩa kĩngĩtuthũrire wagagu mũnini nĩ rĩrĩa mũhũranĩri wa kĩama gĩkĩ kĩa UDA Peter Thumbi kana Kamau Thumbi ikorirwo akĩyumĩria na gũkorwo agĩũkĩrĩra macibũ arĩa megũkoretwo magĩkinyia thĩinĩ wa ceceni itiganĩte cia ũikia wa kura, na akorwo akiuga atĩ maabitha acio kana macibũ acio maragĩkorwo makĩhũthĩrwo nĩgetha gũkorwo makiumĩria mũingĩ na gũkorwo magĩthing'ĩrĩria mũingĩ gũkorwo gũikia kura na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, ũndũ ũrĩa akĩonanirie kwaga kũiganĩra naguo. Na gũtuĩka mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya IEBC thĩinĩ wa wodi ĩno nĩagĩkorirwo agĩteanĩria ũhoro ũcio na agĩkorwo akiuga ona macibũ makĩrĩ na kĩhoto gĩa gũkorwo magĩkinya ceceni-inĩ ya ũikia wa kura na gũkorwo magĩikia kura yao kuona onao no aikari a wodi ĩno. Mũguo nĩguo maũndũ maragĩthiĩ na mbere gũkorwo makĩyumĩria. Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩrũmanĩra na mĩhang'o ĩno ya ũtari na ũnganĩrĩria wa kura ici, tũgĩtanya atĩ ndagĩka o yothe kwambĩrĩria mathaa-inĩ marĩa ma thaa inya kana thaa ithano cia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, mũingĩ wa wodi ĩno ya Muguga nĩ gũkorwo ũkĩmenyete hihi nĩ ũgũkorwo akĩrĩ MCA wao thĩinĩ wa ihinda rĩrĩa rĩtigarĩte kumana na maumĩrĩra marĩa maragĩthiĩ na mbere gũkorwo magĩkinyia gũkũ. Gathoni wa Ng'ang'a, Morokorwe. Tũgagĩcokia ngatho mũno makĩria Mwaura wa Gunya nĩ gwĩtũmenyithia ũrĩa maũndũ magĩikaire mwena ũcio, na no tũgũgĩthiĩ na mbere na gũkĩnyitanĩra nawe ĩmwe kwa ĩmwe tũkĩmenye o ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere magĩkunũkaga wadi-inĩ ya Muguga kũrĩa o mĩhang'o ya ũtari wa kura ũragĩthiĩ na mbere nĩguo tũkorwo ũkorwo ũgĩtũmenyithia mũhotani nũ. Thengiũ Mwaura wa Gunya. Tũgĩkũmenyithie ũrĩa maũndũ megũgĩikaire hau mbere gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩambaa. Mĩhang'o ya ũtari wa kura gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩambaa nĩ ũthire na mbere thutha wa aikia a kura gũkorwo na ihinda rĩa gũthura mũtongoria ũrĩa mekwenda gatagatĩ ka ahũranĩri gĩturwa gĩkĩ anana arĩa mekũng'ethanagĩra. Gĩthurano gĩkĩ gĩtinonekana gũkorwo na icanjama nyingĩ ona gũtuĩka nĩ kuma na gĩthagathago wadi-inĩ ya Cianda. Gĩkundi kĩmwe kĩa mbeũ njĩthĩ gĩkĩenda kũmunya mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Amos Kĩmunya kuma ceceni-inĩ ya gũikĩria kura ya Kĩmũga Katodi. Mathaa-inĩ ma thinacara cia rũcinĩ na ceceni Mathaa-inĩ ma thinacara cia rũcinĩ na ceceni ngũrani cia ũikia wa kura gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩambaa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kũhingũrĩtwo naguo mũingĩ wĩharĩirie na njĩra nene gũikia kura. Imwe cia ceceni cia ũikia wa kura ikĩgũmĩrwo nĩ thĩna wa ithabu rĩnini rĩa ikia kura, nakuo kũngĩ thĩna wa irore ũkĩagithia angĩ kũnyita itemi gĩthurano-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩhiũhĩtie ngwatĩro kĩharo-inĩ gĩa kĩũteti. Ona kũrĩ ũguo nĩ gũtumũkire gĩthagathago ceceni-inĩ ya gũikĩria kura ya Kĩmũga, gĩkundi kĩmwe kĩa nyanake na arĩa nĩ arũmĩrĩri a kĩama kĩa UDA makĩyumĩria kũhamũrithia mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ Amos Kĩmunya kuma ceceni-inĩ ĩno gũkũ makiuga ndekũhĩtũkĩtio gũkorwo arĩ gũkũ. Ĩno nĩ voters bribery, enda gũ swing vote ĩni ya Jubilee tutirenda ũguo nĩ athiĩ agathurane kĩbĩbĩri-inĩ kuo gwake. Everybody is entitled no akerorere kura ona ake ndarĩ wa gũkũ. No. Been here from 6, yeah, and my name is given to IBC, so I don't even know what all this about. Yeah. Oho no kuma na worotanĩrĩria wa njara gatagatĩ ga atongoria Jubilee na UDA igũrũ rĩgiĩ ũheani wa mahaki kũrĩ aikia kura. Hapa kwa election ya Kiambaa, Bwana Kimunya toka na magari hapa, hakuna peace mpaka Kimunya aende. Ona kũrĩ ũguo thayũ nĩ ũcokereirie na mĩhang'o ĩno yathiĩ na mbere gũkũ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya IEBC Wafula Chebukati agĩkũmithia ndeto ĩno na njĩra nene na gwatongoria Jubilee makĩagĩra kĩene gĩko gĩkĩ. I know there are people calling themselves super agents. We don't recognize them in law. Andũ acio angĩ nĩ mamenyerete gũkorwo atĩ hingo ciothe kwagĩa na ithurano makarehe hahũ, nĩ marambĩrĩtie kũrehe mũhuhu atĩ nĩ gũkũgĩa na haro na no maracoka kũrehe haro. Manathiĩ polling station gũtirĩ mũndũ ona ũmwe witũ ũrĩ wamagiria gũthiĩ, na ũmũthĩ niĩ magĩenda gũthiĩ kũruta Mheshimiwa Kĩmunya. Ngwenda kũmera mũthenya wa ũmũthĩ andũ a Kĩambaa nĩ ogĩ. Ũmũthĩ nĩ maremirwo arĩa mokaga kũrehe ngũĩ, ũmũthĩ nĩ kũremire kũrehe ngũĩ, koguo borithi ona matirĩ na wĩra wa kũruta. Borithi finally makũinũka matarĩ marahũthĩra matharaita marĩa makoragwo menamo tondũ andũ a Kĩambaa nĩ monania ũgima mwega mũno na magiria arĩa mareciiragia atĩ no moke mathũkie gĩthurano gĩkĩ. In very strong terms, the massive bribery by the members of the National Government Administration, chiefs and assistant chiefs, who have 500 shillings notes, they are all over the constituency. Bribing voters, intimidating them to vote the Jubilee candidate. Gĩcigo gĩkĩ kĩrĩ na ceceni cia wĩikia wa kura 154, aikia a kura 95,413, na gũkinyĩria mathaa-inĩ ma thaa 8 gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ nĩo mekwĩyumĩrĩtie gũikia kura. Ũma atĩ gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩgũtũhe ũhotani na kĩama kĩa Jubilee. Hali ambapo tumetembea kuna amani, hata kana kwamba kuna watu ambao wametumika sana from our other opponents, wametumia the chiefs and other members of parliament. Gĩthurano gĩkĩ gĩgũkorwo gĩkĩonania ũthimani mũnene wa hinya gatagatĩ ga atongoria moho wa Jubilee na UDA, na maumĩrĩra makĩo nĩ megũkorwo na ũgĩ harĩ ũrĩa ũteti wa gĩcigo kĩa Mount Kenya ũgũkorwo ũgĩthakwo matukũ megũka. Ngĩribotera Kameme TV kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩamba, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Ũguo nĩguo gũkũhanaga hau kabere, na rĩu ndĩrenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ Nũngari wa Kamau ĩmwe kwa ĩmwe kuma ceceni-inĩ nene ya ũtari wa kura thukuru-inĩ wa sekondari wa Karuri, nĩguo atũtarĩrie ũrĩa ũtari wa kura gĩthurano-inĩ gĩkĩ ũrathiĩ na mbere rĩrĩ mũingĩ wa Kĩamba wetereire na hĩkĩki kũmenya nũ mũmbunge wao mwerũ. Nũngari wa Kamau, hihi mĩhang'o ĩno ĩragĩthiĩ na mbere na njĩra ĩhana atĩa? Nũngari wa Kamau, Nũngari wa Kamau, okorwo nĩ ũrakĩnjigua no ũkorwo ũgĩtũtarĩria mĩhang'o ya ũtari wa kura ũratwarithio na mbere na njĩra ĩhana atĩa ũrĩ? Ngatho mũno makĩria, ngatho mũno makĩria Gathoni wa Ng'ang'a ũgĩkĩrĩ kaunti-inĩ ya Nairobi. No tũgĩkĩgweta kwa ihinda rĩrĩ tũgĩkĩrwo mũgamĩte thukuru-inĩ wa high school wa secondary wa Karuri, gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kĩamba kaunti-inĩ ya Kiambu. Tũgũtũtarĩria mũroreri wa Kameme TV hau gabere nĩ atĩ mĩhango ya gũkĩrekererio kwa maumĩrĩra nĩ ĩkĩambĩrĩirie marĩa maragĩtarwo kuma ceceni-inĩ itiganĩte cia wĩikia wa kura, na megũkorwo magĩkĩrehwo mothe haha nĩgetha Kenya magĩkorwo magĩkĩonera ũrĩa maũndũ magĩtariĩ. Na kwa ihinda rĩrĩ nĩ njũĩ wakwa wa mbica nĩ gũkorwo agĩkuonia maũndũ ũrĩa magĩtariĩ kwa ihinda rĩrĩ na ũrĩa harĩa kura ici cigĩkĩrũgamĩire, na tũragĩkĩona John Njuguna wa Wanjikũ nĩwe ũgĩthiĩte na mbere na gũtongoria kũringana na maumĩrĩra marĩa makĩrekereirio kuma ceceni-inĩ 20 cia wĩikia wa kura gatagatĩ ga ceceni 154, na agĩtongoretie na kura 2844. Kĩu nĩ gĩcunjĩ kĩa 55%. Mũndũ ũgwĩtwo Gathoni wa Ng'ang'a, na wa kerĩ ũrĩa ũgĩthiĩte na mbere kũmũrũmĩrĩra nĩ Karĩri Njama, na kwa ihinda rĩrĩa gĩkĩrĩ na kura 2296. Kĩu nĩ gĩcunjĩ kĩa 44%. Na ũtũgũnda gũtarĩria nĩ atĩ no tene nĩ amu kwa ihinda rĩrĩ maumĩrĩra marĩa tũkĩrĩkĩtie kwamũkĩra thĩinĩ wa ceceni ĩno nene ya ũtari wa kura nĩ ceceni nĩ kura cia ceceni 20 gatagatĩ ga ceceni cia wĩikia wa kura 154 iria cigĩkĩrĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge. Aikia kura ũtogora ĩkĩona Gathoni wa Ng'ang'a arĩa magĩkĩandĩkithĩtio thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ nĩ 96,020, na kwa ihinda rĩrĩ kura iria tũngĩgĩkiuga cigĩthũkĩte nĩ kura 40, na kura iria njagĩrĩru nĩ 5162, na icio nĩcio cigĩkĩgayanĩtio gatagatĩ ka ahũranĩri a gĩturwa gĩkĩ arĩa ũragĩkĩona harĩa. Gathoni wa Ng'ang'a, ũguo nĩguo maũndũ magĩtariĩ. Kũmenyithia mũroreri wa Kameme TV nĩ atĩ maumĩrĩra mekĩrĩtwo mũkonde nĩ kamĩtĩ ya IEBC nĩ marĩkĩtie gũgĩkĩrekererio kuma ceceni-inĩ itiganĩte cia wĩikia wa kura, na kwa ihinda rĩrĩ tũgĩkĩrũgamĩire ceceni 20 gatagatĩ ga ceceni 154. Gũkũ tũgĩkĩrĩ Gathoni wa Ng'ang'a tũragĩkĩona thayũ nĩ mũgacerithie na njĩra nene gwĩkinyĩria harĩa tũgĩkinyĩte tũtirĩ tũragĩkĩona hihi ngucanio nditimũrano gĩthagathaga oro gĩothe, na tũgĩkorwo tũgĩgĩthiũrũrũka na mwena wa nja tũgĩkĩona maabitha a ũgitĩri magĩthiĩte na mbere na gwĩkĩgacĩrithia ũgitĩri na njĩra nene, maragĩkiuga megũkorwo magĩkĩrĩ gũkũ gwĩtigĩrĩra atĩ nĩ magĩthingatithia thayũ na mĩhang'o ĩno ya ũrekereria wa maumĩrĩra maya nĩ wagĩkorwo ĩgĩtwarithio na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũguo tũgũthiĩ na mbere wĩkĩmũrĩka maũndũ ũrĩa megũkorwo magĩkĩhana, na tũragĩkĩona maumĩrĩra maya nĩ marakĩgucia na njĩra oro nini, nĩ amu nĩ tũragĩetangĩrĩra ndagĩka Ndagĩka cigana ũna mbere ya marekereirie maumĩrĩra kuma ceceni-inĩ ingĩ, na kwa ihinda rĩrĩ tũgĩkĩrũgamĩire 20, tũgũkorwo tũgĩkĩoya ndagĩka cigana ũna mbere ya tũrũgĩte ceceni ya 41. Ũguo nĩguo maũndũ magĩtariĩ gũkũ Karuri High. Tũgũthiĩ na mbere gwĩkĩmũrĩka maũndũ ũrĩa magĩtariĩ, na ũtogora ĩkĩona othe nĩ magĩkĩhoreire. Maabitha IEBC magĩthiĩ na mbere gwĩtigĩra atĩ nĩ magĩkĩruta wĩra wao na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire, nao arĩa magĩkĩrũgamĩrĩre ciama itiganĩte magĩkĩrĩ gũkũ cemba gwĩtigĩrĩra atĩ maumĩrĩra marĩa tũragĩkĩona harĩa thĩinĩ wa screen ĩrĩa nĩ maumĩrĩra onao maragĩtĩkĩrania namo. Gathoni wa Ng'ang'a, ngũcokerie mwaro ũgĩkĩrĩ mwena ũcio wa DSM Place, no ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere gwĩkĩamba hema gũkũ nĩgetha tũgĩtigĩrĩre atĩ mũrereri wa Kameme TV nĩ amũkĩra ndeto ĩno ũrĩa ĩrathiĩ na mbere gũkĩyumĩria. Tugacokia ngatho muno makiria nĩ gũtũmenyithia ĩmwe kwa ĩmwe ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere hamwe na ũtari wa kura thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩambaa. Ũcio nĩ Nũngari wa Kamau arĩ ceceni-inĩ nene ya ũtari wa kura thukuru-inĩ wa secondary wa Karuri kaunti-inĩ ya Kiambu, na akĩrĩ cemba gũgĩtũmenyithia ũrĩa gũgũkorwo gũgĩthiĩ na mbere. Ona ningĩ haha noho tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia hihi nũ mũhotani wa gĩturwa gĩkĩ kĩa ũmbunge. Twĩtĩkĩrie twambe tũthũmũre oro hanini, nĩ tũgũcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho twarĩkia kuoya nditi. Ĩĩ nĩ ũkoretwo ũkĩrirĩria mũgũnda mwena wa bypass hakuhĩ na Kamakis. Rĩu Ginland Housing Development Company Limited nĩ maragwĩtĩra broti cia 40 by 90 itũũra rĩa Gĩkumarĩ, iria ũrenderio na thogora mũgũithie wa kwambĩrĩria 190,000 na ingĩ cia 220,000. Nakuo mwena wa Kĩrĩma Mbogo, Ginland mena broti cia kuma 150,000 na ingĩ cia 200,000. Broti ici ciĩ kũndũ gũthiĩte na mbere, kwĩna maĩ, bara na thitima. Buku broti yaku ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0742 819 000 kana 0724 252 828 kana 0800 720 819, kana ũmacerere wabici-inĩ ciao Githurai 44 Millennium Building igũrũ wa Lexo Petrol Station kana Thika Victory Plaza 4th floor room 408. Of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa wĩ Mũrang'a taũni. Ihinda rĩrĩ Edinburgh College nĩ maranĩrĩra intake harĩ kothi cia diploma na certificate ta Clinical Medicine and Surgery, Nursing, Pharmacy, Community Health, Lab Technology, Health Records, Veterinary Medicine and Artificial Insemination. Oho nĩ mathomithagia Journalism, Business Management and CPA, Cosmetology, Full Secretarial and Front Office, Hospitality, Electrical and Electric Engineering, Plumbing and Pipe Fitting, ICT, Fashion and Interior Design, Aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Edinburgh College mena kũndũ kwega gwa gũthomera, lab hamwe na library cia kĩrĩu cina indo ciothe, na oho mena hostels. Macerere ũmũthĩ wĩyandĩkithie kana ũhũre thimũ ĩno 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers. Nĩ ũkarĩaga maciaro ma wĩra waku, irathimo na kũgaacĩrithia nĩ igatuĩka ciaku. Mũtumia waku agatuĩka ta mũthabibũ ũrĩa ũciaraga mũno arĩ kũu nyũmba-inĩ yake thĩinĩ, ciana ciaku ituĩke ta thuuna cia mũtamaiyũ ithiũrũrũkĩirie metha yaku. Kwamũkĩra kiugo gĩkĩ ta rũgambi rwa thimũ yaku, hũra star 811 star 393 hash. Watch Africa rise in the land of the rising sun. It's the first time in Olympic history. She is the world champion. Watch the rise at Tokyo 2020 on 8 dedicated channels on Supersport, your world of champions. Get connected with DSTV. Kiumia mweri 18 Julai Nĩ tũnyitanĩre igongona-inĩ rĩa mahoya ma bũrũri, nĩrĩo National Prayer Day Special Edition, rĩrĩa ũrareherwo nĩ Kameme TV kanitha-inĩ wa Grace Chapel Fellowship Center Donholm, ũrĩa ũtongoragio nĩ Bishop Jen King'ori. Rwĩmbo rũgatongorio nĩ Martin Janet and the band, na igongona rĩgũkinyĩre live thĩinĩ wa Kameme TV kuma thaa 7 cia mũthenya. Nĩ Sunday no kanitha-inĩ wa Grace Chapel Fellowship Center Donholm, Harambee Sacco Estate, kũng'ethanĩra na Oyster Estate. Hoyagai mũtegũtigithĩria, cokagĩriai Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga. Nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩgoco Live ĩrĩa ũrehagĩrwo nĩ niĩ Martin wa Janet. Ũrĩa Ngai tũtũirio nĩ mahoya. Gĩkĩ nĩ gĩkũnjo gĩa kerĩ kĩa mũtambũrũko witũ wa mohoro. Tũthi na mbere na mũtambũrũko kana mohoro maitũ. Mwĩkũĩrwo wa njũragano ya ciana Masten Milimo Wanjala egũthiĩ na mbere na kũhingĩrwo nĩ maabitha borithi kwa ihinda rĩa mweri ũmwe nĩguo kũmahotithia gũtiriha ũthuthuria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mweri ũmwe. Wanjala nĩ eranĩire kuonania kũrĩa akoretwo agĩte mĩrĩ ya ciana ici arĩ kaunti-inĩ ya Machakos, Bungoma na kaunti-inĩ ya Nairobi. Mwandĩki witũ Wanjiru wa Boro nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Masten Milimo Wanjala niwe mũndũrũme wa ica ikuhĩ mũno kũgegia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ thutha wake kũhithũria atĩ nĩakoretwo akĩũraga ciana icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Gũkinyanĩria na rĩu arĩ na ciana citanyihĩire 10 iria irerĩkana gũkorwo cikuĩrĩire moko-inĩ make. Arĩ nĩ hamwe na ciana 3 iria mĩĩrĩ yao ĩronekanire mũthenya wa ira, kũrĩa nĩ Wanjala we mwene ũronereirie maabitha borithi kũrĩa atete mĩĩrĩ ĩyo. Na kũrũmĩrĩra ũhoro ũyũ, ciũria nyingĩ nĩ ciĩyumĩrĩtie cimwĩgiĩ, aingĩ makĩrigwo Wanjala nũ, muoroto wake nĩ ũrĩkũ njũragano-inĩ ici, na kana hihi kũrĩ na andũ moĩ mũtũrĩre wake wega. Wanjala aumĩte itũũra-inĩ rĩa Mũkwea thĩinĩ wa kaunti ya Bungoma, ona gũtuĩka nĩ akoretwo akĩhenania kĩhumo gĩake nĩ kaunti ya Busia, na akoretwo akĩheanania atĩ we arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 20, no rekondi citiganĩte iria ciramũkuruhania na wĩkinaĩ ũtiganĩte cionanĩtie atĩ we arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 25. Riboti cia kwĩhokeka cikiuga akoretwo akĩhenania mĩaka yake nĩguo acokio thukuru-inĩ wa kũrũnga mĩtugo wa Kabete, thukuru ũrĩa atwarirwo thutha wake gũkorwo akĩingĩrania na wĩkinaĩ ũtiganĩte. Wanjala ningĩ arĩ na kĩhumo gĩa gũkorwo aikarĩte kaunti-inĩ ya Machakos, kũrĩa we na nyina mũmũciari mathamĩire kũrũmĩrĩra ngucanio cia gĩbamĩrĩ, na riboti makĩria cimwĩgiĩ iria ciheanĩtwo ciugĩte atĩ arĩ Machakos nĩguo anjĩrĩirie gwĩkuruhania na ũrogi na ũgo, na haha nĩho etirio thakame ya mũndũ metainwo na ũũ nĩguo kairĩtu kamwe ga tatawe gekorire gakĩrutwo igongona-inĩ rĩrĩ, na Wanjala agĩthiĩ rĩũrĩro kaunti-inĩ ya Bungoma kũrĩa rerĩkana nĩaheirwo gĩbarũa gĩa kũũraga kamwana kamwe marĩ na andũ angĩ, wĩra ũrĩa marĩhĩtwo marute. Na Wanjala ndatigĩire hau, amu nĩacokire gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa aikarĩte matũũra-inĩ matiganĩte, arĩ nĩ hamwe na matũũra ma California, Ziwani, Shauri Moyo na itũũra rĩa Majengo, akiuga arĩ gũkũ nĩguo atabanĩtie njũragano nyingĩ nyingĩ cia ciana iria oragire mwena ũyũ, ũkĩrĩkana nĩ iria ciũrũraga mabarabara-inĩ. Wanjala nĩ ahithũrĩtie atĩ gũtabania njũragano ici gũkoretwo gũkĩmũhe hinya, na atĩ nĩ gũita aitaga ciana ici arĩ njaga, ũndũ ũrĩa ũtũmaga aigue akĩiganĩra ona makĩria. Sasa mngetuachia huyu mtu saa hii, saa hii tumtengeneze tu kidogo, naye pia asikie uchungu yake, ili sasa wakuwe na uoga, wasikuwe wana Kũra gwa ciana 2 kuma mwena wa Shauri Moyo na arĩ cio iracũngĩrĩirie Wanjala gũikio ngono, kuonanĩtie mwĩkũĩrwo nĩonekanire mwena wa Biafra na Majengo mĩthenya ĩrĩa ciana ici ciorire, na kwa mũhiano mũthenya ũrĩa Musyoka Mũtukũ wa ũkũrũ wa mĩaka 12 orire, mwĩkũĩrwo nĩwe wamũgĩrire tarĩki 7 mweri ũyũ tũrĩ, thutha wa Musyoka kũrĩkia gũthaka mũbira. Aliuliwa tarehe 7 usiku, alitupwa hii kicheka ya Kapete Na nilienda City Mochari nikathibitisha nimempata hapo. Watoto wote aliua, aonjewe, aseme anapeangwa na kina nani. Kama huyu wangu aseme alipewa na nani na alichukua akaua kwa nini. Wanjala nĩ akoretwo agĩtia kĩgĩna kuma kũrĩ aciari a Musyoka na Opindo, na riboti ya M-Pesa yonanĩtie ũmwe wa aciari nĩ atũmire ciringi 2500 arĩ kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩno. Maabitha a borithi marahotire kũrũmanĩrĩra nake nginyagia rĩũrĩro-inĩ rĩake mwena wa Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado mbere acokete kumbũra atĩ nĩoragĩte ciana ingĩ. Yule wa ile site ndiye alikuwa ameanza kuosha na alikuwa na harufu sana. Huyu hakuwa na harufu kama yule. Wanjala ũmũthĩ nĩ akinyirio igoti-inĩ rĩa Makandara na kũrĩa maabitha borithi mahoire ahingĩrwo thikũ ingĩ 30 nĩguo ũthuthuria makĩria ũtabanio. Ũhoro makĩria ũgĩthiĩ na mbere na gwethana na ũhoro wa kana aratabanagia njũragano ici arĩ wika. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Boro. Riboti ya kĩeha mũno makĩria kuona mwĩkũĩro ũcio mũnene wa njũragano ambĩrĩirie mĩtugo ĩno ya kũragana arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 16. Thengiũ mũno Wanjiru wa Boro nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũkĩhũgũkĩre ĩngĩ, thukuru wa University wa Dedan Kimathi kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ ũhingĩtwo kwa ihinda rĩtoĩkaine thutha wa arutwo gũthararia mathomo na kũrũrũngana magĩtetia kuongererwo gwa bithi. Maya mokĩte o rĩrĩ gĩkundi kĩa mbunge morĩtie thirikari gwĩciria kerĩ igũrũ rĩgiĩ ikinya rĩa nyongerera ya marĩhi ma university, makiuga ti aciari aingĩ marĩ na ũhoti wa kũrĩha mbeca ici makĩria thutha wa marũrũ ma kĩng'ũki gĩa COVID-19 kũgũmĩra bũrũri. Ngina wa Wandurwa nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Mũrũrũngano wa arutwo thukuru-inĩ wa University wa Dedan Kimathi kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ũcũngĩrĩirie hathara ya indo cia makiri ma mbeca kũrĩa rĩu thukuru ũyũ ũhingĩtwo kwa ihinda rĩtoĩkaine. Gĩtũmi kĩa mũrũrũngano ũyũ nĩ kuongererwo kwa marĩhi ma thukuru harĩ o term kuma ciringi 35,000 nginyagia ciringi 65,000, ũndũ ũrĩa maugĩte ndũngĩhotekeka. Tingĩtĩkĩra mwana wa mũthĩni aumwo kĩhoto gĩake gĩa gũthoma. Mũthenya wa ira Vice Chancellor nĩ araririe na andũ angĩ na aramera atĩ okorwo ndũrĩ na mbia ndũngĩhota gũthoma thĩinĩ wa university ĩno, na tondũ nĩ twĩna right ya gũthoma rĩ, nĩkĩo tũrera university na tũkera Vice Chancellor na tũkera Senate na Council ya university ĩno nĩ magĩrĩirwo ma reduce school fees nĩgetha mũndũ wothe akorwo na one chance ya gũthoma. Kitu moja, fee iliongezwa kutoka 37,000 hadi 60,000. Haya, the next thing tukaenda kwa VC. Hiyo semester yenye imeisha 1.2, semester ya pili ya mwaka ya kwanza. Akasema hii maneno juu sasa hii semester tumeanza, wacha kwanza iishe, atasikiza kwa second semester. Haya, hii second semester inaenda kuanza Monday na hii nyingine imeanza Friday. Tuko na 1 week ya break. 1 week only, sasa ndio uweze kutafuta fees ya hii second year na ni 60,000. Thutha wa mũrũrũngano o ta ũyũ ũrĩa ũratabanĩtio nĩ arutwo a kothi cia ũrigitani University-inĩ ya Nairobi mũthenya wa ira, rĩu atongoria a ngwatanĩro ya arutwo a university ĩno thukuru-inĩ wa biacara nĩ marutĩte mũkana makiuga wona thirikari yaga kwarĩrĩria thĩna ũyũ matikũnoga gũtabania mĩrũrũngano. And I want to urge all comrades to prepare for a do or die face-off. We are giving the government until Monday to address our situation, or else we are going to call for a mass demonstration across the country. And we are wondering why were the student leaders not considered in the engagement to increase this fee. We want to tell the administration that failure to involve UNSA is like creating chaos, and we are going to create chaos. We are going to demonstrate and we are going to the streets. Ihinda-inĩ rĩu gĩkundi kĩa ambunge nĩ manyitĩte mbaru mũrũgamo wa arutwo aya nao makĩranĩra gwĩturanĩra mĩrũrũngano-inĩ ĩno angĩkorwo thirikari ndĩgũtacũkia ikinya o rĩothe. I've checked with the students in my constituency, for instance, and I've discovered that most of them are struggling. Some of them are even at home because of payment. We have tried to give them bursaries, but parents have paid nothing. Now, what will happen if the fees are increased? It means that we are going to have nobody in school. No further increment should be done on any institution and any institution in this country without due consideration of the challenges we have as parents and as leaders in this country. Kũhĩtũkĩra mwandĩki mũnene David Atela, ngwatanĩro ya ataaramu a ũrigitani KMPDU ĩhinyĩrĩirie atĩ ndĩgwĩtĩkĩria ona hanini thirikari gũkinyanĩria nyongerera ya mbeca ici. We are calling upon the Ministry of Health, the Ministry of Education and the government at large to reduce the fees and to allow the doctors to graduate so that we can have specialists more in the country, and more so to also employ these doctors who have graduated from undergraduate and are remaining in the country not working. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ. Tuthumure oro rĩngĩ tũrĩ o thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro, ndũkenyenyie mĩtambo, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria oro rĩngĩ. I really liked him. Watu walikuwa wanajua ni mimi ndio ndio ningekuwa Mr. Wahoo. Wacha. Am I imagining that sales have gone down? Wahoo anakuanga na kaface kingine yani ya kustua, sijui kama anaitumianga kwa ofisi. I knew from very early that I wanted a family. What did you want to do in the evening? Boxing, because I want to still stay fit, you know. I'm not trying to be struggling when I'm like older. When you're your mother's age. Marĩtwa maku na kũrĩa umĩte? Rĩtwa rĩakwa nĩ James Kamo, nyumĩte Ruiru. Nĩkĩ gĩkũrehete gũkũ thoko ya Haũlũ ũmũthĩ? Gũkũ kwa Haũlũ njũkĩte kũgĩra ngari yakwa ndĩragũrire na bei ya thĩ na bei ya mwanya ya ciringi 2859. Ngari ĩno ya Haũlũ nĩ ĩbangĩte kũruta wĩra wayo nayo wa kwendia tũthũkũma na gũkua indo cia gatuka ndĩnako. How low can you go? Ũngĩthiĩ thĩ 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 nginya ha? Bid, bid, bid now. Auction ya Probox thĩinĩ wa thoko ya Haũlũ rĩu ĩrahingwo thutha wa wiki ĩmwe tu, ti mweri ũmwe, nĩ wiki ĩmwe tu. Wĩgũrĩre ngari ĩno ya wĩra mũthemba wa Probox 2015 model Jumamothi ĩno ũgacĩrithie biacara yaku. Nĩ ũhũthũ, tũma ciringi 40 kũrĩ paybill 777892, account name wandĩke kiugo ka, ũrũmanĩrĩrie na bid yaku nini na ya mwanya. Bid o rĩu ũcomoke na Probox ĩno njerũ Jumamothi ĩno. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kĩrĩu. Rĩu twĩna wabici njerũ haha Penta Business Center Ruiru, barabara-inĩ ya gũthiĩ Kamĩtĩ. Wenda kwĩgũrĩra mabati, tũcerere wabici-inĩ citũ kũrigania na Shell Petrol Station. Ũtungata witũ nĩ ũgacĩrithĩtio nĩguo gũkũhe mweke wa gwĩthurĩra mabati marĩa makwagĩrĩire na thogora mũbacĩrĩre. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na saizi ĩrĩa ũkwenda. Watua nĩ kũgita, wĩcirie Penta Mabati tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates, ona nginya nyũmba nene cia makambuni, na nĩ tũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondũ ũrĩhaga deposit ya 50%, balance ũkarĩha twakinye mabati haku nja. Nĩ tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyumba nĩ mabati na mabati nĩ Penta. Mwiroreri nĩ ndakũgeithia, njĩtagwo Wakabura Joseph. Niĩ nĩ tha ndaiguĩrĩirwo, tiga nĩ tha ingĩrĩ o kĩara-inĩ, onawe nĩ tha ũiguĩrĩirwo. Ũngĩenda rwĩmbo rũu tiga nĩ tha rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku, oya thimũ ũhihinye star 811 star 502 hash. O rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye star 811 star 502 hash, rwĩmbo rũu rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku. Thengiũ, ũrathimwo nĩ Ngai, onawe manotha waiguĩrĩirwo. Warigaya werũ nĩgĩte mwene nĩ ũndũ wa tha cia Mũmĩũmbi. Nĩ Mũtambũrũko wa mohoro ngakũnyita ũgeni na ngagũcokeria ngatho nĩ ũnyitanĩri waku. Minista wa ũrĩmi Peter Munya nĩ okĩrĩire arĩmi a mũcere kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa makoretwo magĩteta atĩ thirikari nĩ ĩregete kũmagũrĩra mũcere. Kũringana na Munya, kwambatĩrio gwa thogora wa mũcere nĩ arĩmi nĩkuo gũcũngĩrĩirie thirikari kwaga kũmagũrĩra mũcere amu marendia makĩria ya thogora ũrĩa ũrĩ thoko-inĩ. Akĩarĩria arĩmi mwena wa Mwea, Munya augĩte mwaka ũyũ noguo mekũgũra mũcere na thogora wa ciringi 85 kiro, ĩndĩ mwaka ũkĩte arĩmi makorwo magĩbanga. Wainaina wa Kĩarie na ndeto ĩno. Hĩndĩ ya icera rĩa minista wa ũrĩmi Peter Munya mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arĩmi mauma na mwĩhoko mũnene wa atĩ nĩ ekũrehe kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire arĩmi a mũcere, mũno mwena wĩgiĩ thogora wa mũcere. Mĩaka 2 mĩhĩtũku nĩguo mũtongoria wa bũrũri acerie kaunti-inĩ ya Kirinyaga na agĩathana arĩmi magũrĩrwo mũcere na thogora wa ciringi 85 harĩ kiro, ĩndĩ maya mothe matuĩkĩte kĩroto kũrĩ arĩmi kuona makiri ma makũnia ma mũcere ũrĩa arĩmi mendirie kũrĩ thirikari marĩ o thito na matirĩ marĩhwo. President akaona iko shinda, hata mimi ndio nilipata habari nikampelekea hiyo habari. Kaambia kule Mwea kulima wamelima mchele mingi iko kwa masto na muda unaenda unanoyoma, hawalipwi na hakuna soko. Kaniambia wacha tutafute namna ya kusaidia. Kũringana na minista wa ũrĩmi Peter Munya, kwaga kũgũrwo kwa mũcere wa Mwea gũcũngĩrio nĩ arĩmi arĩa mambatĩrĩtie thogora wa mũcere makĩenda kũgũrĩrwo na ciringi 85 harĩ kiro, makiuga atĩ mũcere wao nĩ wa grade njega. Wengine venye tumeongea leo. Munya augĩte arĩa thirikari ĩcokaga kwenderia mũcere wa Bicũri nĩ mararega kũũgũra makiuga wĩna goro makĩringithania na mĩthemba ĩrĩa ĩngĩ ya mũcere. Mashirika ya serikali yananunua mchele, wengi wanataka ile mchele ya bei ya chini, ile inatoka huko Kano. Tukienda kwa prison, kwa sababu hao wanahusia mashirika ya serikali, wanahusia prison, wanahusia jeshi, wanauza kidogo kwa supermarket. Hapo ndio tunatafuta soko kwa mashirika ya serikali. Lakini hao wanasema hiyo mchele mnatuhusia ni ya bei ya juu, hatutaki. Tuko na wale wana supply sisi ya bei ya chini, wanakataa. Mwaka ũyũ noguo thirikari ĩkũgũrĩra mũrĩmi wa mũcere na thogora wa ciringi 85 harĩ kiro, na mwaka ũkĩte mũrĩmi nĩ agebanga ũrĩa ekwenderia mũcere. Hiyo season nyingine sisi hatutagaranti tutanunua hiyo mchele. Nataka niseme ukweli kinaganaga kwa kiwanja. Ndio sasa season hiyo ingine ikifika mseme serikali iko wapi. Ile tutanunua ni ile tutaweza kununua na ile pesa iko. Ya? 600,000, 600 million ile iko kwa budget hiyo. Hiyo revolving fund. Na itaweza kununua tu mchele ile itaweza kuuza. Na mema season ile inakuja. Oho Munya nĩ atarĩte arĩmi kuoya ngombo kuma kũrĩ honge cia thirikari na njohera ya 5% harĩ igana nĩguo gwĩthema gũtuĩka ngombo cia mabengi kũrĩa maraheo ngombo na njohera ya makĩria ma 15% harĩ igana. Kuja uketi na shirika la Commodity Fund iko kwa ministry yangu, tuongee na wawape loan kwa hiyo pesa hiyo 5%. Arĩmi a mũcere nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na itua rĩa Munya, rĩu makĩenda thirikari ĩcũrania ũrĩa ĩkũmagũrĩra mũcere na thogora mwega. Magatũiguĩra tha nĩ tondũ wĩra ũrĩa tũrutithagia mũcere-inĩ nĩ mũingĩ, hakinyĩte handũ nginya tũkonaga tũtirona kĩndũ. Ũguo bei ĩyo nĩ njega, no tũhoyo na hĩndĩ ĩyo magatũiguĩra tha tu matũgũrĩre ũguo nĩgetha tũhote kwĩyaka ta arĩmi. Thengia wa makiri ma makunia ma mũcere gũkorwo marĩ thito-inĩ kwa ihinda rĩrĩ na thirikari kuga nĩ gũkorwo ĩkĩgũra mũcere ũyũ mwaka ũkĩte, maũndũ maya gũkorwo makĩhĩrĩria makĩria angĩkorwo mũrĩmi wa mũcere egũthiĩ na mbere na kwendia mũcere wake na thogora wa igũrũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Thengio mũno makĩria Wainaina wa Kĩarie nĩ riboti ĩyo. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ ahithũrĩtie ngwatanĩro yake na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte no ũkinyanĩre angĩkorwo kĩama kĩa ODM nĩ gĩkũgaĩra ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya NASA kĩgĩna gĩa ciringi birioni 4.1 iria ngwatanĩro ĩno yamũkĩrĩte kuma kũrĩ kĩgĩna gĩa ciama cia kĩũteti. Kalonzo augĩte ũndũ ũyũ no ũcokie wĩhokeku gatagatĩ ka atongoria ciama iria ciũmbĩte NASA iria nĩ ODM, ANC, Wiper na Ford Kenya. Gĩtau wa Wanjikũ na riboti makĩria. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩaunanĩire njũng'wa na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga na kũiguithanĩria bata wa kũgaĩra ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya NASA mũigana wa ciringi birioni 4.1 iria NASA yamũkĩrĩte kuma kũrĩ kĩgĩna gĩa ciama cia kĩũteti. Kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩa kĩgayagĩrwo ciama cia kĩũteti nĩ thirikari gĩkoretwo moko-inĩ ma kĩama kĩa ODM, ũndũ ũrĩa ũtigĩte ciama cia Wiper, ANC na Ford Kenya moko matheri. The formula was very well agreed upon. Indeed, we even signed detailed guidelines on revenue sharing. So it's a matter of implementation. An actuarial scientist to take us through the numbers. That's where we left it. And I hope we can resolve it amicably. Kalonzo oigĩte thutha wa mũcemanio wake na Raila nĩ marũgamĩtie itua rĩa kwambĩka cira igoti-inĩ rĩa gũthing'ĩrĩria ODM ĩmagaĩre kĩgĩna kĩao. We don't need to go to court to do this, but if need be, my other colleagues and some matter between ODM and Wiper Democratic Movement, as well as ANC of Musalia Mudavadi and Ford Kenya. Ngwatanĩro ya NASA ĩkoretwo ĩgĩtebeba kuma Raila ageithania na President Uhuru Kenyatta, kũrĩa atongoria angĩ a NASA arĩa nĩ Musalia Mudavadi na Moses Wetangula makoretwo makĩorota Raila nĩ kwaga wĩhokeku, ũndũ ũrĩa Kalonzo atĩtĩrithirie. People getting together to hunt together for political leadership will perchance have trust in each other. But this is a matter that breaches trust. And when you have a breach of trust, it's a very painful thing. Maya magĩthiaga na mbere, atongoria kĩama kĩa ODM matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao John Mbadi nĩ manĩrĩire kuga Raila Odinga nĩwe mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa o-president gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte na kĩama kĩa ODM. He is still the ODM presidential candidate. We have not got any other candidate. And I don't see why he cannot run, because he has not said he's not running. And who is he that can transform this country if it is not Raila Odinga? When Raila was a minister for energy, he came with the rural electrification, which we are now still talking about today. When he was a minister for roads, he is the one who came up with KERA and all this kind of arrangement that we today have. Na harĩ ndereti ya kambĩni cia Hustler Nation ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio nĩ mũnini wa President William Ruto, ODM yugĩte ũkoretwo ũrĩ mũthingi wa ũteti wa Raila Odinga, makĩorota Ruto nĩ kũũnyita mĩgwate. What Raila has presented about transforming the rural economy, about devolving resources to the counties, about helping those who are challenged in terms of social setup to come up the social strata is what he means. Then he's the one to join us. Because this is what Raila has always believed in. Nake munini wa President William Ruto uria uma na mucemanio na gikundi kia atongoria mwena wa Karen guku Nairobi athiite na mbere na kuga ati ari na mubango wa kuhe hinya mamirioni maingi ma mbeu njithi guku bururi-ini kugerera mubango wa kwarahura wonjoria ambiriirie na mukenya wa gikiro gia thi. Leo wamekubali, hata mtu ya kitendawili na wale wengine wamekubali. Wakenya wamekataa mambo ya kubadilisha katiba. Wakenya wanataka tuzungumzie mambo ya uchumi, vile wananchi watapata kazi, watafanya biashara, kila mtu aweke pesa kwa mfuko. Ngiribotera Kameme TV, njeta Gitau wa Wanjikũ. Cira wĩgiĩ kũragwo gwa Sharon Otieno hamwe na mwana wake ũrĩa ũtarĩ mũciare ũgũthikĩrĩrio na matĩna matatũ, na itĩna rĩa mbere rĩgĩtirihwo mũthenya wa ũmũthĩ. Itĩna rĩa kerĩ rĩkambĩrĩria gũthikĩrĩrio tarĩki 5 nginyagia tarĩki 7 mweri wa 10 mwaka ũyũ, narĩo itĩna rĩa mũico rĩthikĩrĩrio tarĩki 6 nginya tarĩki 9 mweri wa Dithemba. Mũcirithania Cecilia Gĩthua nĩ ũrutĩte itua rĩrĩ, na ũmũthĩ mũrũgamĩrĩri wa ceceni ya borithi ya Kedel nĩegĩire na mweke wa gũtarĩria ndũmĩrĩri ĩrĩa yandĩkithirio tarĩki 3 mweri wa 9 mwaka wa 2018 ĩrĩa ĩgiĩ kũra gwa Sharon, ĩrĩa ĩtarĩirie atĩ mũteithĩrĩria wa gavana Okoth Obado marĩ hamwe na Sharon mbere ya acokete kũra na gũcoka kuoneka e mũrage tarĩki 5 mweri wa 9 mwaka wa 2018. who did not know where Kadeli Police Post was. Then? This other member of public had a report to make. The personal assistant for the governor of Migori County went to where they were and asked them to enter into a vehicle which was waiting by, so that they could change and go to a different hotel. When the reportee was giving his report or informing you about what had happened, and he mentioned that they were to meet the personal assistant to the Migori governor. At that particular time, did he give you a name, or he just said personal assistant? Aya, thutha wa riboti ĩyo nĩyo tũgũkorwo tũgĩikĩria oro hanini na tũcokererie oro rĩngĩ, ndũgetĩkĩre gũtegetũra mũtambo ũcio.